Urimi mweru wa miti ya mint na Rosemary uria ukinyeirio arimi a icigo cia Kiharu na Mathioya kaunti-ini ya Murang'a rungu rwa Murang'a Agropreneurship Outreach Program MAOP ni uguciriirie aingi gukirikana uri na umithio wa kwihokeka wa kimuhuko. Guku ni mugunda-ini kwa Frederick Moya muikari wa Keni thutha wa Moya gutiga wira wa warimu agicoka mugunda-ini wake kurima nyanya, mbembe na mboga iria augite citikoretwo igika wega. Bei ya mboga na nyanya iko chini sana kwa sababu ni broker ambao wanakuja kutununulia. Mieri itandatu mihituku agicemania na MAOP akiambiriria urimi wa miti ya Rosemary na mint, magetha maria augite ni mamukenetie. Na sehemu ambayo sasa tayari nimepanda mint, quarter acre ya mint inakupatia kila mwezi 45,000 shillings. Mito ya kuongerera umithio uyu kuona ati wina marihi ma narua na ningi ugakorwo ndurabatara umenyereri muingi o tiga kurimira na guitiriria mai niguo utumite akonye kahua gake one ha kuhanda miti ino. Ziko na harufu au tuseme aroma, yani ile harufu ambayo hata wadudu wakiisikia wanatoroka. Kwa hivyo hatutakuwa tukitumia dawa mingi vile tulikuwa tukitumia hapo awali. Kuringana na mutabania wa mutaratara uyu wa MAOP Samuel Kariuki, urimi uyu wambagiririo icigo-ini cia Murang'a na itanya ria kuhurana na unyui wa njohi hari mbeu njithi. No riu athuri na atumia ni meingiritie gikundi-ini giki makienda kugarurira urimi uria mari naguo kwa ihinda riri. Ria gathari ni twena andu ta arimi ta 100 na kuma marime tondu a mbere makirimire na makigetha na makirihwo ni tuonete andu aingi muno makienda uhoro uyu wa kujoinie programu ino. Riu arimi aya maramukira uteithio wa mbegu o undu umwe na ndawa na fertilizer kuma kuri MAOP. Tuciendagiria kambuni ta Green Blade Growers, kambuni iyo ni part ya Centum Group, Centum Investment Company Limited, na uria ikaga na ncio no process na igaciendia na nja ugwa 100% ciendagi maburi ma na nja. Mimera ya Rosemary na mint kaingi yendeirwo munungo wao mwega. Oho mint ikerikana gukorwo na uguni wa gucamia irio wega o hamwe na indo cia kunyua ta iria imata na mai, na oho igateithiriria guthia irio narua, kunyihia kurungurirwo, kuhoreria kurio ni mutwe gatagati ka mangi. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.